nguo cita ngari ndungu na of course ngari icio ikoragwo na mbeca ake mundu gwitwo nyoko igathiriri mundu maria ngereire no nie nyiki nju ire ndagia mbia ri ndathie kuria sapa China ndorio nu ingiuma haha njoe ndege thi karia sapa China no kwi sapa no ndege gukiriha na mbeca twari horo wa mitugo ya mbia na ni miega na gutiri rwimbo ndathura o mundu ucio ni kuina ni meririria gutiri mundu tendiragiria guikara wega tu mundu teriragiria gutonga gutiri mundu teriragiria akorwo na kindu gegwitwo financial freedom no mitugo itu nayo igitaria atia kuma gwetha mbeca ku ni kuo tuwi muno tondu nacio makira ni matikiri methereini no ni tuwi kuramata ni tuwi guciciarithania mitugo itu ihana atia ya kimbeca na tugukorwo tugikinyitanira na njorua ya mbeca ajugaga ni ari ngoga nyingi agitamburukie wega atuhe ngoga ciake ciothe nigetha twari uhoro wa bad money habits kana mitugo ya mbeca iri ratuhotomia. Yes, thank you madam Nonsisi. Thank you mothe tondu hingwenge wadahire guku ukinjonithia ta kihembe sinie ni maundu maria mekuo. Thank you ni kunyita ogeni na thank you eroreri aitu othe a Kameme TV na ni njokagia ngatho ni mwanjita kundu guku niguo wa mbere ningenaga ni gukuona Rugai akumbire na njira njega muno. Thank you. Na ni ukoragwo riki mundu wa bata na kindu kia bata thiini wa bururi-ini uyu witu na njokerie kinya mucai witu ngatho na management yothe ya Media Max niguo ndaro nyambe ngugeithie mbere ya kwaria muno ni mundu kabanji ga korona kari haha. Yes, ndirekirirwo ni Mr Gathige John Mwangi Gathige CEO wa Orin Sacco ni gutwika seva magana na njira ngurehera ka notebook gaka wandikage nigetha uricirie uhoro wako gwaka ndakurehera kiri kiheo kuma kuri Mr John Mwangi wa Gathige ageni ria ngi ni muroro ria kibisweka please mukinyirio hau riu ni thomeire maundu ma mbeca. Degree yako ya mbere yari business and finance itagwo bachelors ngicoka ngika masters ya the same field business and finance na ngithoma PhD ya business and finance na nikio gitumaga aingi manjite ndagitari kana professor na ngicoka ngigithie na hau mbere nigetha hote gutaukwo na njira njega ngika kindu gitagwo watho koguo ndio wakiri na ngire mwandiki wa mafuku na muini wa nyimbo cia Ngai. Yes, ndi muini na ndio muhunjia wa kiugo kiega multi talented ni Ngai mwega tondu Ngai nake angitwa gukurathima ndetanaga bodi niguo approve ikoragwo iri ya Ngai ari wiki no hetokagia niguo riu reke ngwire Nonsisi no ari uhoro wa kindu gitagwo mitumire miuru ya mbeca nyambe ngwire na ni wangenia muno tukoragia na haria thutha wa hema gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi na gutonga ti mbari na gutonga ti githomo na gutonga ti gukorwo ri Kenya kana America tondu ona America ni kuria thini ona maburi maria metagwo G7 ni kuria thini so gutonga ni akangoya by the way ngithie kinya South Africa kuria igwetagwo Soweto na kuria guthe tuthiete kuguo theri kuria ona thini ona ngithie Australia ndari kuna kuria ona thini koguo ndukanakire handu ati wicirie we wathinire tondu Ngai aguciarire bururi uyu witagwo bururi wa Kenya. Kenya kuri na billionaires, Kenya kuri na millionaires na Kenya kuri na thini akangoya uguo uhoro wa kugia mbeca ni kuheo ugi ni mwathani wa muramatire mwega wa mbeca. Okay, unfortunately kana undu ria withina muno na ithu andu a Kenya ri twiciragia mundu witagwo Nonsisi akambiria gu save mbeca akinyia 200,000 weterera ukambiria gu save mbeca ire 200,000 nduri hingo ga save no kauma thi uthikwo uneganage kinya uri irima kaburi-ini nikio rimwe ngihitukira ngatare hota guking'ung'uo ni andu marang'ung'ua makuire ala marengire kwibanga na kiria Ngai amaheire aya kuri kundu ngihitukira igwa andu making'ung'ua umuthi o Nonsisi uguo humbite nguo thaka tondu ndakwenda ndakuhe value ndamenya tondu ngiri na mutimia nyumba ndakuhe value ndana ngiri 147 ni ugatigara ithatu icio kwa ndihitetie muno no ni ngwenda gukwira andu makuona hana uguo ri meciragia kuri kundu ugiraga mbeca utanogagira ni ngwenda kumera kinya Nonsisi nigetha ikare o okagira tene agatiga ciana ciake na muthuri wake nigetha okia thukume no athukuma ri nigetha gaikara uguo ri hari uria huthagira mbeca ciake kuguo waiga ti kuria ciareirwo ti kuria umite ti kuria wathomagira kuria andu mathomagira macukuru maya mari igweta na ni athini kongoya ni mihuthirire ya mbeca haya wagwe tondu very important. Yes, wa go save mbeca ntuguka go save haya njorie kiuria giki haka na already hata kuriria na no ti kanitha ati de pulpit ndira gutatara okay oyo ndo haya ngoria atiriri niguko ndanona nderetie mundu aiga atiriri ngohota atia go save when thina wakwa ni irio cianda. My problem is
an earning problem, it's not a saving problem. To fix ate thina wa kuona mbeca tondu ndungi save riri urang'ang'ana kuria na kunyua na kwihumba na kuria bithi. Nyambe ngwire undu mundu witagwo nonsisi. Na undu ni andu monaga tari mwe tari gwitia na ti gwitia. Ungiona uraria kamutu gakuota na ndurahuna ri ndwiraga Ngai anyihie nda na nduraga mwathani ongerera mathaa matuike mathaa 36. In fact mathaa ma mundu wothe mutongu na mutheni ni 24. Kiria mundu ongagirira ni kio. Ungikona urakama ng'ombe imwe gikombe giki kia iria ti ng'ombe ri na thina niwe mwiciria wa ng'ombe ria wina nyumba wina thina tondu ni gukire ng'ombe itagwo Zembu ni kuri Frisian na ni kuri Gansi. So na kiria mundu ekaga ni kwiyuria atiriri na hari mundu witagwo Robert Kiyosaki mwandiki wa buku witagwo Rich Dad Poor Dad agacoka akandika the 4 quadrants andikite mabuku 56 agacoka akandike mothe ni mabesha agacoka akandike ige ya meciria how come A students work for B students and C students work for the government. Gurugu he undu mentality no mundu witagwo nonsisi. Ni kwenda gukumenyithia ati kuri mundu ukiririe umuthi athukuma ciringi 200 aiganira. Okay. So ni kuringanaga na appetite ya mundu na mwiciria wa mundu meciria ma mundu mahana bigi igucokaga hari okwenda no ugucie ka bigi kagucoka centimeter imwe no hari ungigucia igucoke mita imwe. So ni mugucirie waku wa meciria na mathina maria uikarire na njoke ngwire undu umwe andu aria matari mbeca ri ni metikirire thiini wa system ciao cia meciria ati uguo niguo Ngai amombire mahana tiguo Ngai amombire mahana ni ithuĩ twituaga athĩni meciria-inĩ maitũ. Koguo nyambe ngwire mbere ya kuria kiuria giaku nonsisi tuli na opportunities Ngai atuhete ithuothe tondu riua riukiriire gitonga na muthini kuma gukiire no maundu maria gwika gatagati ga riu na hwaini nimo marituma umenya kiria inukia moko. Ngai agikumba akuheire buku ire na chapter 2 imwe ya mbere itagwo preface itagwo birth na ingi itagwo epilogue itagwo death. So chapters ni wokuongerera. So aiko kwenda kwandika buku ya chapter 2 ri Ngai ndagakwira wandike ya gatatu kiria Ngai agwikite ni gukuhe kiongo na nikio wonaga kinya umuthi ndroneka TV thiini wa thi na ni mundu weciririe andu aingi kiria mekaga maikara thi ta TV ni no ri monago mbica no matindaga gwiciria atiriri no wakire na innovation ya TV no cio wakire na innovation ya TV ni atongire to ni atumirire meciria make build mundu wa kawaida. Ni umuthi ta mutimia yakwa umuthi kiroko kira ambire kuhenya muciake citagwo ta kirio by the way okagira 5 mutimia yakwa tondu ndiramuiga ndire twiki ati twaciarire fango ya gogithii gute mathara uratithia mutimia urire ndui kare thogithi kiratu-ini. You see what happened? So mbere yake wa guthie wira ri ambire ku make sure kiria kingi mwe an extra income na ndikitwo ni Teacher Service Commission no ageciria kehera atiriri tondu mbeca ici heagwo ciri cia guthimwo ta ndawa ya malaria kana H pylori ri reke ndicirio ndingota kugucia muturire wakwa. So aria mokirire urire 7:30 nigetha maripoti thaa igiri ri no ukirire thaa 11 matikihanana. Okay. Riu thina ukagira ni ho tukuingira haria hatumite andu aingi a Kenya makorwo mari athini na wagia kanya mumuthi nonsisi andu matingi appreciate ni kio giaku umuthi ndathie cukuru thome andu mugaga kibishoni ateaga na githomo giakwa na ni ngamoria ndahingire university ndarikia guthoma ndahingire mirango kana ma professor mothe magikua riu andu aria na gutiri andu mari inegene ta thini itonga itire inegene na mbeca itire inegene athini me thina muingi muno no ngikenda kinya kumenya athini kinya mari kirabu uigua mundu akira andu nagera mundu uria akira ni kegi acingi 20 aranegenera guku itonga ona akiagura mucuba 50 gikirite kiwitagwo Don Perigno gikirite ehorereirio guo ta ngari njeru reru magetara igweka compound na thini mari mbeca itiendaga inegene athini mahana ngukwire kindi itumbere mwe na itingihuria kinya mwanda wa last week no ng'ombe kamagwo rita itekoragwo ehorereirio uguo ni kwenda ukiuga oh Jesu uhoro wa mihuthire ya mbeca na tuke mihuthire miu na ha nonsisi njiraga andu monaga tadi I don't know what andu meciragia nonsisi no ni njiragia practically na ngwena ngani ndagurire ngari yakwa ya mbere na miaka 21 I bought my first car in the year 1994 21 years you were in campus kan warikitie ndakirikitie kinya college gwe kandi ndakirikitie ndathomeete kiongo yakwa kia Kenya. Okay, tondu mami ekaga uguo ngari yaku ya mbere thank you tugo kauni getha ngwire nigetha tuthie cukuru tene ri baba na mami mendete kuhe twana muno mari ngwatani no njega muno baba na mami riu nigetha mwana ume ehera nigetha boyo ngehere ongeongeri riu twatumagwo thuku riu mwarimu wakwa etagwo Moru ngire cukuru tene ngwenda ndagurire ngari yakwa mbere na ndu muhuthu muno
ngiamba ngisave ndahego mucara wa 1980 1980 ciringi 1980 ndaikaraga kanyumba kanyi na ciruka makwa ga ciringi 130 na ndio nyina ciro ni aranjigua kama kwa 130 shillings kugo ndathambia ikombe tondu hingo ndiari mutimia ndaumaga na ndoro maguru makanjiro ke kwanyu koro irire tondu bai nyumba yo ndiari thiminde no ireragira ruku-ini ikahaya kuigana ngigura insurance policy ndagura insurance policy 1992 ri ndahairwo karoni ni policy ngicoka ndangirite gwa sako na higo ni ndo maundu ma sako yetagwo nyeri teacher sako higo yo makihe karoni ngigura karika koguo ri yo githomo giaku gia finance kiambiriirie tene college ni wathomea finance ni wanjia kwa apply ndambiria kwa apply ngicoka riu ndeka uguo ngimenya ni ndikwenda gwite ngiona muiretu ngihikia tene tondu akokora andu mariaga mbeca cia thuri ni ahiki aiki mahana itie mahana metagwo juku box aiki magukwana taro wano ka thondeka ndarama ya wandaro juma no cio oka gwaku arakiria ucio ni mwega kuri umwe mwere thuire guitwo nguku-ini nyingi kwenda kuga atiriri aya ngiambiriria gu save mbeca na ngicoka ngirutira na kio muno employer akinyogerera mbeca ngigura ngari ya 310,000 na karoni na kamucara no ruwago yathirite ni no ri haria 310 na ndio haria kanyumba karia kadoro na mbicio ere ha by the way hanyi na ciro ona nyiru na maranjigua andu akamako ngicoka ngiumirie ndathukumanga mwaka wa mbere ri ngiona mutimia ngihikia ngikora mwire tungimuria ni kwenda kuhika to ni ndangihura hura kona akone ngukwenda ngukuria tene wandaga ndikoimba maguru kana nyimba mahuri agikika ngimuria ni kwenda guka mucia kiuga no nyende guka no ndugithie mutaratara tugikara uguo ngihikania na 93 ndahikana nje ngirama nyumba ya wandate o hanyi na ciro ngingira nyumba ya 400 hingwe riu na ka bedroom kamwe na komire tuwera gwa gukoma ngithukuma ngisave mwaka ucio tukira na mutimia ntuwe loan tukigura mugunda kundu gwitagwo Timau 1994 nio ndonire taito yakwa ya mbere ina ritwa ria Paul Mwangi Kibicho taito Naigua riu namba kugia mutimia kuguo haria mbeca cia kuinginyorokeire moko-ini mahikire ni cia ruma na nie ndindaingira kirabu kunywa njohi nyambe nguru nie ndakunurwo mucuba na ni mucuba kwiraga seri ugo ciu uga seri mucuba witaga seri ona ukiunywa na mucuba nduri mwago na ndikuitha andu rimere mucuba nduri mwago na nie ndindathie disco kuina ati nyini ye mwira ndakwirwo mbere ya mwathani atathi kuina go disco twinegete na muhiki ndaina halafu heoki njira cia kugoca mwathani ndithie nyinire ngai yakwa ndikwenda kunogora nie ndathiĩ koina ngegũthora na ndukunduka ĩyo maca ndaicio ndime ũyũ na ndiyo na currency yaku so rĩu ngai akĩndeithia ngĩaga mĩhũthĩrĩre mĩũru ya mbeca niĩ ndĩronire drug cukuru maitaga gũtambũra haha ndĩronire bangi mwaka wa 2021 kuma ndaciarirwo nĩ baba na mama niĩ ndakwĩra ũguo mbere ya ngai niĩ have never seen any form of drug ndirĩ ndona kinya kũrĩa ndathomagĩra cukuru onako ndathomagĩra gĩcagi so mĩhũthĩre mĩũru ya mbeca yũkagĩra rĩ mũndũ ũgwĩtwo nonsense ũmũthĩ ngai nĩ akũhe wĩra gũkũ kwa andũ metagwo Media Max wahe mũcara waku wa ngiri 60 kana 70 ri nigetha wĩgocithie itũra-inĩ rĩanyu ri ũkamba ũgakombora nyũmba ya ngiri 40 na mũcara waku nĩ ngiri 70 rĩu ũkũboco rĩ ũkaga wĩra gũkũ no wĩna side hustle cingĩ gũteithia igatũmaga kinya ũcererwo nĩ gũka wĩra tondũ ũraikara maica matarĩ maku metagwo cosmetic life wakorwo nĩ ũkwenda mũhũthĩrĩre mwega wa mbeca maica nĩ mau maica nĩ maku na kĩrĩndĩ tigana nakĩo nonsense tondũ ũmũthĩ twakwĩra ũrĩ mũthaka ciaingĩra cigana bengi ũrathiĩ kũgũra mbura 200 ciake nĩ ũramenyera ũrarĩ nayo ira ngai tugicenjie ni ukuru uracenjia ndui no ndugure ithano tarira cigana ici cia ciongagwo ni ciana ati utindi ogicigurira njambo njiki hara ari muyato ya njuki uri ithano imwe ya muthenya ni wikagire o muthenya no riu muthenya ni utu riu ndiramenyera wenda ukandi wenda ira ni kwaga ugi iratu ici 200 ti njuru wina cio nyumba so mihũthĩrĩre mĩũru ya mbeca ukagira rĩrĩ na tuke kinya horo wa maroni mega na mo ni kwaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo priorities ya mbeca ta bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ priorities ya mbeca reke nyambe nguhe the broad spectrum ya mbeca ũrĩa gũtariĩ ta rĩu ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ mũndũ wĩtagwo nonsense rĩ no nĩ rangi wa hakiro ha gũthiĩ thika rũri wĩtagwo BRT bus rapid kenya transit rangi ũcio warĩire millions no ũmũthĩ nĩ wonaga no icio nĩ mbeca ciagire ingĩateithie mũndũ warĩ mũrwaru ũngĩ ũtangĩakuire ko ciatwarirwo thibitarĩ no thaicĩ no tũkĩhũthagĩra bara ĩtarĩ na mĩraini gũgĩakwo nyũmba ciakagwo hau barabara nĩ cionaga nyũmba ciakagwo atĩ ciakumagĩra mbathi Kenya tũkoragwo na project nyingĩ itarĩkaga ona ũkarigwo kĩatongoria itũ matakoragwo na kĩndũ gĩa process thĩinĩ wa mũtwe ũkona MP athurwo ambĩrĩria project nĩgetha ĩgocithie rĩ agoka karuta rĩtwa rĩa nonsense agatũmĩra mbeca cia public funds na kwĩgocithia kwandĩka mbica yaku na ya governor hau tũtirabatara kũmenya governor no tũtirabatara kũmenya MCA no tũtirabatara kũmenya MP no kĩrĩa tũrabatara nĩ mbeca itũmĩrwo na njĩra yagĩrĩire nĩ tũramenya kũrĩ governor ũrĩ kuo the place is not vacuum ũguo thirikari hara nĩguo tũhana thirikari hara nĩguo thirikari tiga kwanza gũtirĩ andũ marĩ wastage ta thirikari ya bũrũri ũyũ ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo yandi cia thirikari kũihũire ngari iria ciothe ngũrũ kũu irabuthĩra kũu handũ ha ciendio tene itana lose more value mbeca icio ciokio thĩinĩ wa economy matikaga ũguo na ndamera mahe wĩra matingĩenda
tondu baba ndari headman baba ndakire mundu etagwo senior chief mami ndari headmistress wa national school kibicu aciari githaka ona gutwika dia twikire nugu so nie ndiri handu ndingioka thiini wa map ya leadership ya Kenya tondu nie ndiri na description thiini wao no ndingi ma advice meke ugo matikwenda kuigua umuthi ngurie nonsense gitumi kia mbeca citu cia bũrũri citu tweka cia kũra twĩgĩaga na project nyingĩ tukagĩa na mũndũ wĩtagwo auditor general agatumenyithia ngari-inĩ atĩ mbeca nĩ iratũmĩrirwo ũru aratumenyithia are we the prosecutors ndathia amenyithie institutions iria ciagĩrĩire kũborwo mbeca ici o ta ũrĩa gwaku mũciĩ ũmũthĩ nonsense ndingĩũka gũcerera gwaku kũrĩa waikara nyũmba ya 200,000 ngurie gũkũ nĩ gwaku ndirĩ na thĩna ũgĩikara nyũmba ya 200,000 angĩkorwo kũrĩa ũinvestĩte kũrakũhe 800,000 kana mirioni ĩmwe na utonga to nginya nonsense agĩe na nyũmba to nginya wake nyũmba yaku ĩrĩ Nairobi nonsense ndũreke gũthomithie gĩthomo ũrĩa mũhũthagĩra mbeca ũru nonsense woko mũthĩ media max waheo rũni wa ciringi mirioni 7 ũgũre nyũmba ũtũũre ũrĩ ngombo mĩaka 15 ũrĩhaga mortgage loan na interest ĩrĩ igũrũ ta njata cia matu-inĩ milioni ici mugwanja ndingĩokire ngo advice ngwĩra thiĩ na kagundo rũri ũgũre kaplot ga ciringi mirioni 1,200 ũcoke wake tũnyũmba mũgwanja twa bedroom igĩrĩ na cioro self contained rĩ tũrĩkũheaga 150 so icio 150 ona irĩ rent rĩ ũthiaga ũgacaria nyũmba kĩrĩra icio ya 50 nĩo marĩkũrĩhagĩra na bari ya nyũmba yaku nĩreka atĩa so ona rĩo gakinya kuma wĩra-inĩ rĩ wakorwo na ũtonga waku so kende marikĩria kũngĩkũragia atĩrĩ nĩgetha wĩcirie ũhoro ũcio twĩ obsessed na kũgĩa na nyũmba nĩgetha ngĩa na nyũmba yakwa woka wa park ngari ya mirioni 7 hano ndirĩ na thĩna na ngari ciakagĩrwo arũme no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ do you have a solid financial base ĩngĩ support mũtoka ũyũ kana ũthiage na ngari yakagie ta kũhe signal nĩ tawa wa maguta ũndũ ũrĩ thoni ũgĩkagĩra gakathĩti hau ndũkona ũrĩa andũ arathiĩ na ngari yagĩrwo na nĩrakia tawa that's what we call paralysis of analysis mental psychosis kai oi tũraria ciĩgiĩ mahũthĩro moru ma mbeca tena mũndũ gwĩtwo Dr. Kefisho na ũngĩkorwo kĩũria o gĩothe ũrie by the way nĩkĩo twĩna kanya gaka tondũ of course njugaga mũndũ wa kũrakũra ni agima kana yakura either or he maundu ukoretwo uwi na he maundu ukoragwo ugifatara kwanlan nigetha ukorwo ugithie na mbere thini wa muturire of course aikohe kindu twikura mata I mean whether ni besha no gucira mata ndiwe kandi tukoragwo twino umenyo ucio nikio tukina mundu gwitwo Dr. Kefisho na ngumenyithie tugithiaga na mbere ucekeri icio nigukunengeria hara thini wa *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ucagure between box number 1 to box number 5 weko uguo ukorwo wi muhotani wa cekeri icio ciri hau thini *317# ucoke wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ngoro gikunengeria cekeri na muhotani wake tuko tuna kahinda gatakiri kuraihu nigetha tuko tugikunengeria cekeri ciake akorwo muhotani bitu wa gatatu kana wa kana thini wa ikereka riri ngumenyithia ati weekend ino yukite tariki 19 Saturday this coming Saturday mundu gwitwo Glen Washington ni akoretwo eguku thini wa bururi witu wa Kenya ni ndumo nene ya reggae ya tamasha la Africa Bound Reggae Fest na Glen Washington agakorwo akina live na State of Emergency Band makunegeria rwimbo rwa reggae utari wona ginya gokie rushine na ni ndume turamita mashujaa peace concert we ugenda guthi gwira tene ni tene tigiti waku gura ngiri ĩmwe na wa VIP 5,000 wa VVIP ngiri 8 ukugura atia tikiti.co.ke tikiti ni tikiti.co.ke kana hihinya na baishi *519 *55# *519 *55# wahihinya hau ni ukuhota kugura tigiti waku nigetha tugacemania tariki 19 kou no wagwan na mundu gwitwo Glen Washington ginya gukie this coming Saturday tukiroka gucerehekera kindu gigwitwo mashujaa nyuothe ni munyitetwo ugeni kuma kuona ciothe cia bururi witu wa Kenya nigetha tugaikorwo tugikinyitanira tuthie na mbere na ndereti itu ya kindu gigwitwo mahuthiro ma mbeca wina indo urafatara kugura ugura utarafatara tukwaria uhoro wa maroni ni tukwaria uhoro wa no ginya wake nyumba yaku ya guikara Egyo nonsense nĩ ngenagia mũno na nĩ kwenda kwamba kwĩra eroreri nonsense nĩ mũrutwo wakwa nĩ ndĩmũthomithĩtie na mũirĩtu wagĩire a standing na ngũcokeria ngatho cia mwanya muona nonsense cia gĩcainio ahenagie ta thabu nĩtondũ nĩ aiguire na nĩ arĩ matũ na ngũcokeria ngatho cia mwanya na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Thuo Njoroge chairman wa Capital Ventures Limited na mũndũ wĩtagwo Sami Maina na mũndũ wĩtagwo Kevin Wainene manjĩra ngũgeithie acio nao nĩ Wesolad na mũndũ wĩtagwo baithe njĩra ngũgeithia njĩra na nĩ ũkũbatara ũthiũre indo ciake etagwo Genomics Genomics athondeka indo ndigũcitangatha tondũ matirĩhĩte gũkũ no njĩra ũthiĩ ũgĩthiĩ handũ one Genomics
ndukauma gwake sawa riu ngwire atiriri mundu witagwo no hari kiugo ndakwira ndona gya ku excite na ni ungenagia tondu ni uiguaga ni gitumi kiria gitumaga ngwende muno nonsense ri na ndukire mutimia yakwa ri wene ri tondu ni unyitaga tondu andu aingi mathinite by choice tau ndakuria kiuria giki no nyite muno nuoka no waheo roni wa 15 years ni media max nyambe ngwire between now na miaka 15 ndoi maria makumira so mortgages are stressful dana share initially uncertainties na ni a lot of uncertainties na nyambe go surprise you muthi mundu itagwo nonsense andu amwe mana thina tondu woka weigira roni wa 25 million tondu utaga na media max nigetha wigocithie gatagati-ini kandu uikara asa imwe ati kwigocithia tiga ugamareke guthomithia maundu ma mbeca in matters finances there don't become emotional no maybe it's looking for my future looking out for my future owning a house worth 25 million when you have not met the basics is not wisdom okay ndakwira ono sisi nari ngura ni ngura gathomeire mbia to the highest level ira andu maiguaga ndago ugo makararakirwo ni na makurarakagirwo anditagwo ndagitari tondu kiugo ndagitari ni gatukanirio muno you must learn to be calling me professor Kevicho to need kwenda gutukania na mundu wa standard 3 witagwo ndagitari itangikurikana itagwo honoraria kausa itae na value ukwenda kuga atiri mundu witagwo nonsense shots fired Paradi magasirogota korea magasirogota sawa professor what you do yeah ndakwira tondu I know your age right now so why can't you ujurie Kevicho ndina mushara wa 100,000 na no heke roni gwa sako rwa milioni 5 na nguri komendere kuri mbere yaku ya roni haria hothe oro wabe weke uthuthuria waku cost of finance gutiriki gitumi kiamwe wonaga andu magithina ri tondu rathie kuya roni kuri rachanjwo 21% riria kuri na kundu ngichanjwo 1% na nguri komendagira ukaiguaga ha muno roni ya gwa sako tondu roni rwa sako kiriha roni rwa sako ri uthiaga na mbere na kuongerera savings yaku na gitunywo mwana ri na ikagerio mugo so no rona dividend na over and above all mwathani angihitania gwite roni rwaku rutikahutio makurihira roni macoke manengere family yaku savings maita meri ohe tigiti wa matuine tigiti umwe tomahana nyama itagwo benevolent fund 50 igana igatha ndugatindo gituthumbura na micokere wethie ugithiaga tondu ugithie ni guthie tugucoka na thutha wa githae so what happens mo handu haku ya mortgage ya miaka 15 ri ukaoeka roni na waya roni ri abotige gwaka nyumba yaku atia ya guikara I even told my daughters the same thing yes ona koni ndo engiabiria ndari mwanake munino ndo ndakire ndigiambire gwaka umuthi na ndigire iguikara ku ari othe ciana irikara gwakirwo makirwo andu a milioni ya gukoreirwo bire gwakirwo makirwo aca inwe go surprise kinya mundu ya mutongu muno thiine wa the one of the richest witagwo Mr Warren Buffett nyumba ira ikaraga 1978 no ikaraga kinya umuthi na tia ni yake nyumba simple tondu nyambe ngwire undu kiria mundu abatire ku protect muno mundu reke ngwire ungenda guikara maisha mega mundu witagwo nonsense ri be simple ni kuga atiriri aba uikare ati niguo ndakwirie last time wiuria how much money am I making hari na relationship gatagate ujurie kiuria kia bata muno ote ni hari miaka ira mundu atongaga yes I guthondeka wealth guthondeka wealth richness wealth ni guthomithia ni njue horo wa difference ya richness na wealth no ngwire atiriri wealth ri nyambe ngwire ri it is relative okay wealth tondu muthi kuri mundu ina nyumba ya ciringi 500 na to him it is wealth. It is wealthy. Umuthi tuna mundu witagwo Sir Richard Branson ena space chato igire cia 2.4 trillion. He's still wealthy. He's still wealthy. Well, so wealth ura demedefine ri ni mundu hotaga gwika maundu make atagukomba mbeca na ataguthumbura ndawo ya wealthy. Oh really? Unyite statement. You are. Nduru wamenya you are. Nduru wathi kuhuria imamu. I don't gukomba bia. No, I don't kugia hado. Let me tell you. Ugenda kumenya gutire wealthy guku ri. Aria mari ite-ini ono muthi no maraia. Na gutire mundu uiyaga nigetha akagura ngathi ya guthie matuine gutire handu mwathani atwite mundu akombukira Mombasa kuo thondeke ngathi ukabatira Mombasa mena billions na no maraia tondu wealth ni ko mundu mworirio kiuria how much is wealth how much is enough wealth ndakwira go define ri horo wa wealth tugicoka guka maundu moru ma mihuthere ya mbeca no ikare ukijiraga ndagika cigana D8 ndiga twiguthukia thoko ino itu tutigithukia nyambe ngwire atiriri uhoro wa gutonga ni uhoro wa kwihota ukarihaga bills ciaku wathie thibitari wakona kadi yaku ya guthondekwo wenda guthie Mombasa ugathie utagukomba na utaguthumbura andu anyu ngikondo ngihota guthie utagukomba tiga guthie to tikwandike mandiko no nginya ugathie Mombasa kana no nginya ugathie Rwanda na ndure waigwa murundu urwarite kuri andu maumaga thino matari mauma gucagi kiao athomire kundu gwitagwo Gathathine secondary Gathathine primary agathie Gathathine secondary akihikania kirurumi agiciarira kirurumi health center so everything is local na no mundu uri muhuro wa riua na twakinya matune utikori wathomagira cukuru iriku wetagwo ritwa ririko nithu twikagirira maundu mau mundu wothe rona kirora kiongo muthi ati ndo ndai na mbeca ri ni gwitikira ni mundu rire nyama arire nguku hwai no rire githeri mathie kiro guti mundu wanagiririo icokerwo ringi
Waste is the same. Waste is the same. Barabara ĩrĩa thiĩrĩire ngari ĩtagwo S-Class Mercedes Benz no yegereire kĩndũ gĩtagwo Probox na IC na ndĩnarega kũrangwo. Mũndũ ũkomeire matrithi ciendagio ciringi 400 rĩngĩ ona ndanakoma no harĩ mũndũ ũkomeire nyekire tena ndakomagĩra ndĩ mwanake nyeki nyũmũ na araire wega mũno tondũ mũndũ agĩa mbeca ambagĩrĩria gũthumbũrwo nĩ kũgĩngĩ nyingĩ na hau nĩho mũndũ anyitagwo nĩ mũrimũ wa cukari na wa ngoro nĩ kwaga kũiganĩra nake mũini wa rwĩmbo makiuga Ngai ndagũthaitha ũhe cia kũnjigana ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe na ndigathĩne Ngai mwathani tondũ how much is enough nĩ andũ aigana nĩ ma president maigana makuĩte thĩinĩ wa thĩ Nyerere nĩ akuire Ari president. Moi nĩ akuire. Ari president. Kibaki nĩ akuire. Ari president. Nelson Mandela nĩ akuire. Mobutu Sese Seko nĩ akuire. Nĩ hamaragia tu ndrona ta Moi umĩrĩte last week arageithia andũ azemba heri kwa amani maiya gũtarĩ handũ akaria rĩngĩ. Rĩu no thire video-inĩ ciake. So the best thing nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ ngũtũmĩra mbeca ciakwa na njĩra ĩrĩkũ haha nĩho ngwenda gũthumbũra andũ ciongo ũmenye nonsense no ũrakũra ha tuikarite thina ugu ni turakura mĩrĩ itũ iranda gũkĩndũ gĩtagwo basal metabolic rates na irakura mũndũ mũgĩ na nĩkĩo ndĩracokeria ngatho Father CK araugire gũkũra ti ũgĩ tondũ na kĩrimũ nĩ gĩkũraga na thĩ ndambũraga kana ũrĩ mũgĩ kana ũrĩ mũkũrũ ũmũthĩ nĩ Tuesday kũrĩ atongu athĩni mũgĩ na mũkĩgu rĩu ngwenda gũkwĩra na harĩa tondũ hana harĩa ũkũrũ-inĩ rĩ tiga kwambĩrĩria gũtũmagĩra mbeca ciaku atĩ gũgĩkinya gwĩkwo mohiki gwaku itũra-inĩ rĩa kwanyu nĩ nyũmba yaku nĩ ũkaga kũrarĩrĩrwo tondũ wakire nyũmba thaka rĩu ndingĩrarĩrwo tondũ wagĩtwĩra tũtigake tigo ngwenda gũkwĩra kũrĩ andũ mekĩte ũguo gwaka na ucoke ndikwenda kũgweta kũndũ kũmwe kũrĩ kũmwe ngeragĩra ngakora mũndũ ena nyũmba ya bedroom 8 na arĩ kana kamwe nĩgetha egocithagio kĩro mũthuri wake te kĩnyũmba kĩnene ndirauga nĩ ũru wagĩa mbeca ũikare wega no andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ na nyambe ngũ surprise na tigwĩte ya nithiĩte mabũrũri wa nuotu ngathie passport ndigala tuhore mihuri thirire Jomo Kenyatta rukinya nina ndemwe no hatukira kuna matinde makindora to ni moyo ni terrorist ni moyo mundu hetwa HSC ni president no ngona mundu kuheongo ka HSC ri ikirio njega na thirikari ni rekundikirira he kindu no gutina thina no ndiraria ngwenda hakuga atiri mundu gwitwo nonsense ogethie bururi ndari Netherlands CEO wa Safaricom athiaga na muithikiri I want you to note this kuri andu na Japan ni mamenyire kuria na udekere Japan ni mamenyire kuria andu mateciragia na njira nene maturaga Africa gutiri andu mathiaga gukomba mbeca tiga toguo mwathie gukomba mbeca Switzerland ta bururi wa Kenya no kuite delegate andu 400 tramurathi kuna gucieti kihiko kia princess kana mutimia wa muthamaki na handu hamuthie muri andu eri na muthie na ndege ici ingi no mo airline ma president ma Africa nikinya andu mamakaga nikionaga rimwe tukirora uguo ndirone ndereti ya riri na no yes hamu ndura compare kaburi cia ma president ma Africa aria mahurokire na maria mangi na guku na taru John F Kennedy aria angi mahurokire normal handu ka normal goko he mundu akirwo kinya kanyumba tiga gwakirwo kanyumba atoraga arangagirwo ndakanage mai ni Mobutu ndakanage mugate akirwo kinya nyumba na akaheo human capital emurangagire ni uria muhete gitio kinya mundu ukuite let me tell you this as much as ne ekegurie culture itu ni tuhitagirio na ithui ti culture ni mwaregire guthoma ndirakwira let me tell you ani njaragia ura ni gujaragia andu magathura tondu me am real ni ngoragwo tugithoma watho gwicina ni ukiwe ni kinya masters ya law ni jikite advanced legal theory geka international development law na gagedo riu ni ndo am wired financial so ni law na finance na business na spiritual tondu muhunjia ndahunjia ni heagwo bahasha ngwenda hakuga atire mundu gwitwo nonsense kai bajia cia guthondeka mbeca nĩ nyingĩ ũngĩthiĩ rĩrĩa tũrathiĩ mabũrũri ma Africa rĩrĩa marathiĩ gũkomba mbeca kũrĩ mabũrũri ma G7 rĩ mathiaga na a whole ndege ng'ima ĩna andũ 200 kana andũ 50 kana 60 na rĩrĩa tũrathiĩ kũhoya mbeca rĩ mokaga na gakari kanini ga gũcanjwo na thitima see the irony ĩtagwo paradox you know ithuĩ kinya nĩ ithuĩ tũthiaga gwĩcambithia ndũngĩthiĩ gũkomba mbeca ũrĩhe mũcara unless you are mad you can never borrow money to pay salaries cia thirikari twanjia thaa ici ti cia thirikari ndakuira kinya mundu nomo ona gwaku ona muturire-ini waku ndungikombaga mbeca urihe muti waku wa wira itagwo recurrent expenditure tondu wa muriha mweri uyu mweri ungi ndukamuriha so the best thing itagwo sustainability ya muturire so are you able to sustain yourself umuthi ungituika ni warugamio era media max ri how long can you survive no ikare uguo ri muthaka njure yaku nona ka thondekirwo tuku ndugoke iri njongi nona iragehania kuhenia na ti njure ya ciringi 5,000 na 7 na 5 coke amburwo mwisho wa mweri ngai wa batuire kwenda I can sustain. Now the question is this umuthi uri mundu witagwo nonsense witu ri ungiuma guku mwana waku no athie the same school these are the pertinent questions mwana waku no ariage kiria arariaga ngari yaku no uthie nayo kana kwambia guthii gucaria nduthi ukuagwo na nduthi ugikagirwo mahara ni maguithia mana guku thi no
hihi ri lifestyle yaku ni gucenjia. So the best thing that you can do na mihũthĩre mĩũru ya mbeca, andũ aingĩ mariagwo ni kũgĩa mbeca, ĩtagwo confusion of abundance. Itagwo confusion of abundance. No getha gukamenya mundu ahana atia. If you want to know the true character of an individual, muhe mbeca, give him power and money. So wabaiga twambe tutige gwaka nyumba. Utige gwaka nyumba. Ona uthiogore handu wake tunyumba, to rentals. Na toginyo ona waka rentals. Ungithie kinya uigithie kundu kurahana 17.5% per year. Iguciaragire. Money should tugaga atire na my friend talk Mr. John Mwangi gathige na ugaga oh. Money has a very simple mantra. Save me today, I'll save you tomorrow. Onyite ciugo icio. Save me today, I'll save you tomorrow. Squander me today, I'll squander you tomorrow. Na nikio kwa inmo lebo Fatuma. Fatuma na nyambura na moiretu akinyi. Matuire mananagia majetaga modosi. Leunie ngomaga iga-ine. Grito ine ciayo. Na ndigiona. Ona utogwo hana. Utogwo muthe ndihubitaga taiga kagaiki. No ici ndikwenda gweta ni cigana ri. No ngucia iritu ingi muno manyende. Na njiraga aromeo, if man you are loved by many women, you are valuable. Tada onyita statement ino man the moment na rumeti uthakara tikubwa ati urimu ati tolo handsome akiri omoka ha makajira cia rumeiri ya gwoko ingi reke ngwira ne nguka hau ihubika ko ingi rugama ne ngugucokeria ciugo icio mware wa ithe witu. If a man is loved by women, he is valuable. Wow. If a woman is loved by men, she is usable. Oh wow. Ciugo icio wabio cinyite mundu wikita philosophy ni understand. Taru ndingimira bara mundu anyona tone ona humbira wake vichoni mwega ino ni amenya ti ya gukuri na ndihuragirwo guko tone guthukio ri ino ni mambia kuhe value marora kiratu magakihe value marora tha makamihe value marora muchifi makamenya mundu tutigia kanya mutungiria ungikorwo ri mukiguriganirwo guthekio ti kwendwo ri na ATM iri town ndi ha mundu mbeca wina cio ri uguthina na ririo gathina andu niyo magaguthekerera tiga gukenagia andu na kumatwaraga mba cio ni urimu tiga gwitagwo chairman kirafu tiga kuigirira maica matari maku na to nginya ndakwira wake nyumba kiria mundu ekaga ni guthii gucaria handu kuigithia mbeca iguciaragire atu na ririo kauma wira-ini to unga kauma ri ni ukahota gwi sustain matuko maku ma thutha-ini kugo roni ni rwega roni ni rwega reke ngwire gutire mundu tongaga ona Japan ikombete over 200% of its GDP na ni marihaga America eyo tuheaga mbeca tuthiaga na guku tukiaragia maundu mara itakwenda kwaria ona onwe kombaga mbeca but them now come to the most important au niho ngukaga umuthi non sisi wa roni wa milioni 2 ukagure broti Kamuru kana ukagure broti kundu gwitagwo Sagana handu ha kugura roni ngoma goka agakwira na ngari yaku niranegena muno thiko ici ukagura ngari ukagura maguru no gekirwo shoka busoba ingi ikaria 500 project ire uma nayo ri mbeca no watirukia na niwe ngoma ukaga ona gitanda gakwiraga bata ngari ya sondere nyonorie ona gutandu ndureko kiraga baginyi ciana cironagia ni majia ugakiona atiriri ukagura gitanda. So by the end of the day waya loan yulariha na nduri kindu rona kiria waguragira tondu the purpose for which you took the loan ndo afurufirire na nikiona ngoka gukwageithio no sisi unaingia studio kwani huoni andu aria wena mudi njuru muno ukamwira na leo uko smart halafu kana muria habari yako utaiweza andu aria mari arrogant ni andu aria moire mbeca makiaga gutumira na njira iria yagiriire tiga kwigocithagia na mbeca cia loan nie njiraga mundu ungi ya loan ngure mugunda thiaga ngana ngandikwo ya cheki yandikagwo munyenderia wa mugunda tondu menye ngoma nake ni ngoma tikau ngoma ari cabinet ngoma ari kira itu magone ala mafutiro manegenaga muno ni kumenya kiria go cabinet matinegenaga ndi gutwiciria reke nguthomithio muthi kindu gitagwo let me tell you madam Nonsisi na ha ni ngwenda unyite wega muno menya gugatumira mahinda maku tari na ugi menyaga atire umuthi Nonsisi rira waheo milioni 5 ni sako kana haria wa roni ruri ngai aguteithia gu compress muturire waku uri unge save miaka 20 ri wahota ngai akunyihiria miaka tondu wahota kuheo mbeca unge save na miaka 20 wagea na ka property gaku gaturega gu sustainagira mbeca tiga kuya mbeca ugurage thimu teno ya kivisho tondu thimu ino yakwa nayo yaku no ngihurira ri thembaga kuga you are being called on iPhone 17 how can I help you can you be called on Samsung Fold 5 how are you thembaga gukeithia na identity yao na maki yayo ona karia getagwo murika musikara yugo turaria na gaticungaga mugambo kana ukainirwo rwimbo kana mbeca ikaingira so tweherie kindu gitagwo riri na njiraga andu makai paralysis of critical analysis ngendo tobe twikire no tugicokereria turia tiriri digwiciria uria maundu mombetwo ri everything is meant we have a consumerism behavior ni ugututariria ni uguthathaura yani mundu wothe arahitana na ciringi iria
ĩrĩa ũrokire ũmũthĩ na nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ no nginya tũkorwo tũgĩciria with a sixth sense nĩgetha tũhote kũhonokia tũgũka hau tũkĩte wega twambe tũikĩrie tũgĩcokia twari horo wĩgiĩ mbeca mahũthĩro moru ma mbeca marĩa mangĩkũhotomia ũrĩa gwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku o tũrĩa tugire of course ũtonga nĩ relative wealth nĩ relative no nĩ ũrahota kũrĩha bills ciaku ona mũthĩ wĩra waku ũngĩthira no ũhote gũkorwo gĩ sustain na family yaku tũgĩcokereria no gũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ Shekeri harĩa thĩinĩ wa *317# wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũcagũra between box number 1 all the way to box number 5 na weka ũguo ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio ihau thĩinĩ twĩna hotani ĩrĩa ũkorwo tũkĩnengeria tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ũkĩte gũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ so you never know if you're going to be our winner.